Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mathomo marĩa marehete na hamwe ciana cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 6 nginyagia mĩaka 17 kuma mathukuru-inĩ ngũrani ĩrĩ njĩra ya kũrĩmĩra mathomo na ũtaũku wao harĩ mũtaratara mwerũ wa CBE na makĩria mathomo ma STEM. We are changing the narrative that maths is hard and we are showing them that maths is easy. It can be done through step-by-step guidance. So this whole week we have been here at AIC Lanet. Tumekuwa tukikuwa na a fun STEM camp. Science, technology, engineering na mathematics, na tumefanya hii through our partners. Hiki kuna a few things tumewapatia ndo zinaweza peana kama evidence that we have been having this STEM camp. One of them is the Maths Explorer game from Elimu Shop ya kuwasaidia like work on different sums. Tunajua the foundation on numeracy, the multiplication, addition, subtraction, the game can help them with that part. Nĩ mathomo marĩa ciana ici ikoretwo igĩtwarithirio na mbere marĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri wa roboti na ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũmanora kwĩmenya tene kĩrĩa mũndũ angĩtwarithia na mbere mũtũrĩre-inĩ. So far nĩ ngeneire mũno nĩ ihinda rĩrĩa mwana wakwa akoretwo gũkũ. One thing nĩ akoretwo occupied na ngona ena interest mũno onoka mũciĩ. Nĩ arahota kuonania ũrĩa mathomete hĩndĩ ĩrĩa mararĩ gũkũ. Wamefunga kwa kipindi kirefu this whole November and December, and that is why tuliona tukuje na solution through this fun STEM camp tuweze kuwasaidia kutumia hii muda vizuri. Kama wanapokuja asubuhi, they do different activities and we are trying to engage them so that even as they go back to school, they still have that energy. They are also very innovative and also they have learned practical skills that can carry them in school and even as they grow to become older children. Ritana rĩu rĩgĩikio kũrĩ ministry ya mathomo kũnyitanĩra na anyiti itemi ngũrani kũgacĩrithia ũtaũku wa STEM kũrĩ arutwo rĩrĩ marĩ rũtha rũraya nĩguo gũkahũthia mũrigo kũrĩ arimũ wona thukuru ciahingũrwo mwaka ũkĩte. Wangu ni kwa Ministry of Education to work with partners ambao wanaweza wasaidia kuimplement the different aspect of CBE. So in this case for us with mathematics, we're trying it to make it more fun, more practical, trying to combine the classroom as well as outside. So they can bring in different partners who have different skills, knowledge, they have resources as well. Watoto wenye walikuwa wapendi maths, but vile alistart hii program, hata wamependa na wengine hata wametoa testimonies vile wamepita na right now they are doing well. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.